Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Jos Kenya Official TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno, njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na nĩ atĩ o thaa ici tũgĩthiĩte na mbere, mwĩroreri, video ĩno ũrakĩmĩona haha nĩ video ĩronania Mama Jeff hamwe na ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo girlfriend ya Jeff Mwathi. Ũkĩririkania wega o interview ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkwo nĩ ceceni cia mohoro, ona ningĩ nĩ ciakorirwo cikĩruta mbica ĩno na mũirĩtu ũyũ akĩrĩka gũkorwo nĩ girlfriend ya Jeff. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa mbica ĩno kana thĩinĩ wa video ĩno, nĩ video ĩkoretwo ĩgĩcirculate thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, ona andũ aingĩ magakorwo makĩruta ũwoni wao kumana na gavideo gaka karĩa karonania girlfriend ya Jeff hamwe na mamu wa Jeff me ngari-inĩ hamwe, makĩikara hamwe. Na ningĩ nĩ ngwenda, mwĩroreri, ngorwo ngĩgũthomera message kati ya iria cikoretwo cigĩtigwo haha nĩ mũingĩ, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ĩ hihi nĩkĩ andũ marakorwo makĩaria. Nĩ atĩ amwe a andũ angĩ nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, makoretwo makĩhoya Mama Jeff ndakarekererie kairĩtu gaka, gakanyitĩrĩre kana akorwo agĩkamũnyitĩrĩra kairĩtu gaka ta gake, nĩ atĩ nĩ gift kana nĩ kĩheo kĩrĩa aheirwo kuma kwĩ Jeff. Na andũ aingĩ onaga makiuga atĩrĩrĩ, "Huyu ndio mam anajua Jeff introduce one girl to the mother, ikiwezekana kabebe urudi nako Qatar." Andũ angĩ ningĩ nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, "This girl really loved Jeff, your daughter in law, tembea naye Qatar, ukimwacha stress itamuua." Ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ akauga atĩrĩrĩ, "How I wish she got pregnant for Jeff." Ũngĩ wĩtwo Gracious Nanteza akauga, "She's your daughter, keep her on your behalf." Ũngĩ wĩtwo Rose Marsh akauga, "Wa mnafanana, beautifuls, be strong, mom." Macio nĩ maũndũ marĩa hihi andũ aingĩ makoretwo magĩcihi mũndũ ũgwĩtwo Mama Jeff nĩ ũndũ nĩgetha makorwo makĩnyitĩrĩra kana Mama Jeff akorwo akĩnyitĩrĩra kairĩtu gaka o karĩa akorirwo agĩtigĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff, mwana wake, kamwĩra akoranĩte na gĩkuũ gĩake. Hihi we ũkuga atĩa? Njĩra thĩinĩ wa comment section, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.